having youths in the service board. The law and policies that would anchor January 7th, 2021. Nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ aikari ma Kirinyaga County tondũ tũkĩte tũhana mbunge ya Kirinyaga kuma recess na nĩgetha tũke tũhĩtũkie marĩtwa ma board members na no njuge wa mbere nĩ atĩ andũ arĩa twahĩtũkie tũhana assembly ĩno nĩyo board ĩrĩa county iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa Kenya ciagĩrĩirwo gũka benchmarking tondũ board itũ ĩna atumia athomu, atumia merĩndĩ kũruta wĩra, ĩna athuri na bado ĩno nĩyo board ĩrĩa ĩna nginya youth na nĩgetha tuone wĩra wa Kirinyaga nĩ warutĩka. Na nĩ ndĩrenda gũcokeria MCs monde ngatho nĩ ũndũ wa gũka kũhĩtũkia bondi na nĩ muonia andũ ma Kirinyaga wĩra wanyu to gũteng'ũra nginya kũbagĩra nĩ mũbagĩraga na ũmũndũ twĩna board members nĩ mũigua kwĩna maũndũ tũra expect makorwo magĩka na ũmwe nĩ ECD teachers makorwo makĩbewa contract atwarithĩtwo maragita na marori ma county nĩ ũndũ wa kũthondeka barabara mabewa contract na makorwo makĩrĩbwa na nĩ tũra expect ndagĩtarĩ ara 72 rĩrĩa twabagĩrĩte minjini mwene twanegenaga nĩ ũndũ wa andũ 72 matarĩbagwo na nĩ tũrenda andũ acio namo maithe a win-win solution nĩguo andũ acio makorwo makĩrĩbwa tondũ namo mena families na matĩrĩga kũrĩbwa. Marĩtwa mekũbĩtũka mbunge ngavana ndangĩ marivas koguo na mĩthenya mũgwanja korwo kũbete marũa ma wĩra na mabe marũa ma wĩra timumagare mathie makare mandasi ati ni induction megwikira guku makiona ndagĩtarĩ makimenya thĩna wao nĩ ũrĩkũ induction yao nĩ mamenye ECD teachers mekurĩbwo atĩa na mamenye maũndũ arĩa matarathi wega magĩrĩirwo nĩ gũtaria atĩ tondũ even the assembly nĩ tũgũcoka to recommend even what you call them transfer cia directors mũndũ matararuta wĩra wega. We want the county iruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire.